Nĩ gĩkeno kũrĩ atwarithia a nduthi gĩcigo-inĩ gĩa Kilifi ya rũgongo thutha wao kũrũgamĩrĩrwo mathomo-inĩ ma gũtwarithia na ũmenyereri barabara-inĩ. O wodi gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũheana atwarithia 200 a nduthi kũingĩra mathomo-inĩ maya. Training ya driving inaanza. Umuhimu kwanza ni kujua sheria za barabarani, ujue security yako, ujue your rights za barabarani, na ujue mambo yanayofanyika katika barabara na usalama wako. Na pia nyinyi bodaboda mara nyingi mnaovateki pande zote. Yaani upande wa kushoto mwavateki, upande wa kulia mwavateki. Jamani, sheria mzijue. Naganena herema mienu mimi manake nagaona ni barani kwenda. Turekebishe hapo. Mahali tunatakiwa turekebishe. Mahali tunanyanyaswa, sisi viongozi tutawatetea. Oho onjoria aya nĩ magũteithio kũmba ikundi cia gwĩteithia na mamũkĩre mathomo ma kwĩbanga na mbeca iria marathũkũma. Tunataka kuanza mambo sasa ya sacco na banks. Lazima mujenue. We'll bring them these managers here hapa. Na tutakaa nao pamoja, mtakuwa malons zenu, mfanye biashara zenu tofauti. Mathomo maya mokĩte o rĩrĩ thirikari ĩrutĩte mũkana kũrĩ onjoria rũhonge-inĩ rwa nduthi magĩe na marũa ma kĩrĩu na maingĩre ikundi-inĩ cia gũteithia kũrutũrũra arĩoru gatagatĩ-inĩ kao. Ngĩribotera Inooro TV, ngĩtwo Karo Kĩnyugo Mwaura.